itagwo ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy na gikuyu kiega ni ihuria muthuthuma kana da kana ihuria rionekaga thutha wa kana rioneka thiini wa mukia wa uciari, nja ya mukia wa uciari. Kaingĩ na kaingĩ kana normally kana mutugo mutumia mangionana na mundurume, mbegu ya mundurume eigire thiini wa kindu gitagwo cervix kana nyungu-ini ya uciari wa mutumia, nayo itumbĩ rĩa mutumia rĩagĩrĩirwo kũingĩra thiini wa fallopian tube kana nĩguo twĩtaga mũkiha nĩgetha icemanie for fertilization. Hĩndĩ ĩrĩa ciacemania thiini wa mũkiha ĩyo nĩyo twĩtaga normal pregnancy. No rĩu kaingĩ na kaingĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na hihi tũngĩona time nĩ tũgũtarĩria, nĩ kuonekaga ihu kana pregnancy nja ya mũkiha wa ũciari. Ĩhapenaga atĩa? Handũ hĩndĩ ya mbegũ ya mũndũrũme yaingĩra, itumbĩ rĩkaga kunyita signal kana kuoya signal, rĩkaga kũingĩra thiini wake wa mũkiha wa ũciari. Hĩndĩ ĩrĩa rĩaga kũingĩra, mbegũ ya mũndũrũme ĩthiaga yakora itumbĩ rĩrĩa nja ĩkarĩ fertilize. Na nĩkĩo wonaga maũndũ macio ti very common kana mahu mau ti very common, no nĩ mahapenaga na mekuo. Ũguo nĩ ihu rĩrĩa rĩhapenaga nja ya mũkiha wa ũciari. Na tondũ mũkiha wa ũciari harĩa mũico warĩo nĩ ta pipe kana pipe open, hĩndĩ ĩrĩa ciacemania nja, itumbĩ rĩu nĩ rĩgũaga o handũ hothe. Na nĩkĩo ũiguaga nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga hepatic pregnancy. No ũthiĩ ũrĩkore nĩ rĩgũire handũ hakuhĩ na ini rĩnyitĩrĩra hau. Na nĩkĩo ũiguaga nĩ ihu rĩa mũthuthuma kana ectopic pregnancy cikoragwo ci very risky. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ fertilization ya itumbĩ na mbegũ cia mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa cianyitanĩra nja ya mũkiha, ĩyo nĩyo twĩtaga ectopic pregnancy. Shesheni hakuhĩ nawe.